Ona niĩ ona ndiunderstandaga rarĩ. No niĩ thĩna wakwa nayo no ũkorwo atĩ hatirĩ mũndũ mũirũ ũhotanaga. No. Eh, it's ti hũthũ. Akĩrĩa gwĩkĩra nĩkĩ kĩritũ? No kũingĩra gũtwarithia. Ũguo tu. Kĩenda. It looks so hectic. Ihana commotion. Ngwĩciria mũndũ akorwo agagĩte agĩthaka. Nao Harambee Stars maragĩthaka. Rarĩ ira. Mũrahũra caraci. Yeke ngwĩra weekend ĩno maũndũ nĩ maingĩ. Ndakwĩra na ira rĩ reke ngwĩre na caraci akĩhũra. Nĩaiguire ũrĩa andũ marainaga? Kĩharo kĩgima. Ĩno ũcio ũrarĩ MC Ngai. Namenya ĩno thirikari ya Big G no menye nĩ marauga kĩrĩa. Ya Big G. Oh, Big G ĩtagwo ndũ. Ah, BBG. BBG nĩyo. Ĩ ni broad based government. Oh. Rĩu na rĩa BBG ũguo rĩ bado andũ maraugire lazima kuendwe. Lazima kaende. Nĩ kũritũ. Ti kũhũthũ ũguo. Ona Naivasha ndĩigua marainire. Nĩ marainire? Gũtirĩ kũndũ mataraina. Ona niĩ ndiakwenda rĩrĩa igongona. On February. Ĩyo nĩyo ĩrarĩa. Na wĩ ta MC ndũhotaga gwĩka. Actually wĩ MC wenda kwaga kũrĩhwo. Reke nite kĩngwĩra ta hĩndĩ ĩyo nĩgetha rĩu niĩ gwa ngoro yarĩ nda na nĩwe niĩ ndiendete maũndũ ma ũteti. Niĩ ndiĩ kĩndũ ndimendete nĩ ngeragia gwĩthemana na handũ hangĩndehe rĩrĩ hangĩnjoya na Subaru. Ĩ tondũ reke ngwĩre ta rĩu he njamba tũkorwo nayo haha Friday ĩtagwo JM Karanja. JM rĩ agũthiĩ kwaria cia maĩ Murang'a kwao nĩ mwena wa Kĩgumo. Maĩ Ngai kando ĩranyitirwo ĩtũrĩte thĩinĩ nĩ Friday nĩkĩo tũtarĩ nake haha. Oh, ndokire Friday na ngĩkora Heston na ndiũrie Zack nĩ atĩa gwathiĩ ngĩciria JM ndaraoneka. JM rĩ aya metagwo anga Mũcwa ndiũĩ kana nĩ Mũcwasco. Mwanake gũthiĩ kuga ithuĩ tũtirenda gũthimĩrwo maĩ nĩ tũheo maĩ. Aranyita briquette cia maĩ ndĩrakwĩra Kenya atĩ ahũrirwo faini ya 1.2 okorwo nĩ ekwenda kuma na bodi. Mwanake ũcio ũrahũragĩrwo nĩ mĩitũ haha agĩte mbeca you know tondũ nginya gakari ndakĩrĩ nĩma ahana maina Mũrang'ani borithi mwanake ũrarĩkirie thukuru othe other day rĩu ti borithi erue Kenya erumande. Are you serious? Arendwo 1.2 million ũnjĩre atĩrĩrĩ mwanake ũraumire university the other day rĩ tondũ ndathiĩte graduation yake last year rĩ agũthiĩ arute kũ milioni ĩmwe gatumo. Nũ ũkũmũnyitithia? Ĩ acio marauga maĩ. Oh my God. Ĩ nĩ aria. Rĩu nĩ ndagĩkwe nĩwona? Rĩu 1.2. Oh no. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ona Ngai wa igũrũ rĩ kaĩ andũ aya mendaga you know ĩ nĩ ũmenya andũ anga matirĩ handabu. No maĩ na Murang'a gwĩ politics. Murang'a na maĩ. Na niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ maĩ mana nĩ devolved rĩ matũraga marũagĩrwo kĩ nĩ kambuni cia maĩ. Kĩnguĩre Murang'a na maĩ ti thako. Me mbia maĩ me mbeca nĩ ithũkũma ũtigĩrũ kĩngĩ. Murang'a na maĩ rĩ nĩ kũrĩ drama nene mũno. Hĩndĩ ya iria tũratũrĩte na ĩno ĩngĩ Murang'a taũni. Twanga ndiũĩ kana nĩ Mwasco. Mwasco. Murang'a there's so much drama ya maĩ. Ona rĩu he maũndũ itangĩkĩaria kĩng'ang'a-inĩ but jua Murang'a rĩu mwanake ũcio tũgũcoka tũmũteithie atĩa? Rĩu mwanake ũcio rĩ nĩ either Mũcwasco ĩmũrekererie yeherie cira kana tũkĩmwĩkĩre harambĩ tuone 1.2 na tũmũigĩre wakiri. You know akĩrĩ guo rĩu kũrathiĩ rĩu tondũ rĩu you know kana tũkĩmũigĩre wakiri. Oh no. It is very serious. Ah. Tuna ndegwa njirũ hwainĩ ndiũĩ kana nĩegwĩtĩkĩra kwa cira ũcio. Aria na ndegwa. Tondũ That rĩu is rĩ. very wrong. Very wrong. Na rĩu rĩ cira warorwo rĩ ũbairĩtwo nĩ Mwasco. Mũcwasco. Mũcwasco. Nĩo mabairĩte nĩo marathitangire kĩmwana. Ngai rĩu erimande kũ? E Murang'a prison. Kai. Ĩni. Nĩguo kũrathiĩ. Mũndũ wa Ngai mũthĩni wa Ngai atwaragio nĩ Ngai gũkũ. Ah, ndaigua ũru. Nĩguo It's very sad. Nĩguo kũhana. It is very sad. No anyway, tendia kwaria mũno. Tũcoke ngatho nĩ gũkwĩrĩra thutha wa hema. Tondũ Mũcwasco ĩyo nĩ na arĩa me thutha wao nĩ andũ mena hinya mũno. Ti hinya pasi. Nĩ mbeca mena cio. Yes, na hena ateti involved. No kwĩ hĩndĩ matarĩ ona kĩ. Ngai waragio nĩ igota. Coke ngatho. Thai thathia Ngai thai. Thai thigi thai. Thai thathia Ngai Thai thigi thai. Thai thathia Ngai Thai thigi thai. Nĩ twagũtĩa mwathani we wĩ hinya mũingĩ mwathani mwega we ũtahana mũndũ wa thĩ nĩ twakwambararia twenyihia mbere-inĩ yaku baba tũkĩhoya kũrekerwo nĩ ũndũ wa meka na mahĩtia mwathani tũngiuga tũtirehia twagũtua wa maheni nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra nyingĩ mwathani nĩ twahoya ũtuohere twĩtĩkĩrĩke harĩ mũrĩithi mwega tũkĩambire mũthenya ũyũ watũhe wa kĩrathimo nĩ twahoya ũtũrĩithie na wĩtĩkĩre gũtũtongoria twĩna ngatho nĩ gũtuonio na kiumia kĩngĩ tũtarĩ twakĩona mwathani twĩgũthaithana nĩgetha ũnene waku mwathani ũtũihũrĩrĩre ithe witũ arĩa matongoretio nĩwe matihotagwo nĩ twahoya tha ciaku mwathani na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ hamwe na mũrori witũ mwathani irathimo ciaku iria itũmũthene kĩeha mwathani irogĩa igũrũ rĩa oro ũmwe witũ mwathani mũrĩkĩra makinya maitũ rathima wĩra moko maitũ mũrĩithi mwega na ũngĩona ũru wothe ũtũhithe na thĩinĩ wa Kristo tũkĩothe thai Thai thigi thai thai. thathia Ngai thai Thai thigi thai. Thai thathia Thai Ngai thai. thigi thai. Oya. Right, good morning. Mwiroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũngĩ rwega na rũrathime tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV cirĩ thinacara nginya iria cirĩ handa thaa inya cia rũcinĩ tũkehoka atĩ weekend yaku nĩ ĩrarĩ njagĩrĩru na nĩ ũrarĩ na mahinda mega ma kũhurũka ma gũthiĩ nyũmba ya ihoero ma gũthiĩ mohiki arĩa marathire ma gũthiĩ Naivasha arĩa marathire ma gũthiĩ mũbira arĩa marathire ma kũhurũka we ũrahotire kũhurũka na tũkanjia kiumia kĩngĩ gĩa kũgeria gĩa gũikia ndwano na gĩa gwĩtũma gũkũ nja o tũgĩetha wagĩrĩru ithuĩ twakĩroka o tũgĩethaga wagĩrĩru ũcio na tũkwaranĩria nawe haginya iria cirĩ handa thaa inya niĩ makanjĩta Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Na niĩ ngetwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ a Oh, yes. kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a na gĩtĩo twarĩrio twĩre nawe kwanyu mwatũkĩria akĩ gũkũ Kĩambu kũraire gũkiura Mbura nene. ĩĩ mbura nĩ yurĩte nĩ njitĩte thĩ karĩ thĩ karĩa geragwo nĩ kongoyaga nĩ Mbura nene. kongoete Oh yes, oh yes. Koguo twĩra kwanyu naguo ũrĩa kũhana kana nĩ mwambĩrĩirie ihanda kana mũno hĩndĩ mũraharĩrĩria mĩgũnda nĩ tondũ kwĩragwo actually nĩkĩo ndakwĩrire mũndũ ũrĩa ũroraga matunda kahanda Ĩĩ. arĩa mararĩma thaa ici matirĩ na mũnyaka. Oh, tondũ Ũgĩkarora mangĩahandĩte matunda tene? kahanda tondũ kaharĩria mũgũnda ũkauga no tene. Oh, no tene. Nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga. Ĩĩ. Right. Nĩ wega mũndũ eharagĩrĩrie oro tene. No rĩu nĩ thecu thĩ. Ĩ, rĩu nĩ nginyu thĩ Ah, rĩu nĩ nginyu rĩu rĩu thĩ. no mũndũ ũtarĩmĩte ũtangĩhanda na kĩgũta. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩ nĩgetha tũkĩhe Ĩĩ. JM Ĩĩ. wĩ stage ta MC rĩ nĩwe niĩ ndutaga wĩra by Ĩĩ. wĩra by SP Ĩĩ. ihinda rĩu kwanja Ta MCA, ah, MC. MC kwenda. Master of ceremony. MCA bado MCA ndende rĩu no wae kwĩra mwaura Eriko Inaina nĩ aperformire na nĩwe nĩ arĩ nyĩmbo mũno cia kĩ cia cia wĩya bũrũri. cia cia nĩ arĩ Daima Nĩ cia wendo wa Kenya bũrũri. na cia kitu kido Ya, ndogo ndogo. nake rĩ nĩ tabangĩte ndekũina icio igĩrĩ Oh. acoke ume stage andũ to makĩmwĩrire acoke Aya. na andũ nĩo marauga na we Aya. ũkire gũthũ Lazima arudi. arudi Ĩni. agĩkĩina Ĩĩ. akĩrĩkia rĩ Eh. Ah, lazima. icio igũrũ. Woo! Eh, lazima. Iye ndathiaga rungu rwa metha Eh. na marekagwo makarĩkia Kwenda rakangera ga soprano. Ũngĩongereire ga soprano. marekagwo makarĩkia Atĩrĩrĩ, nĩcio itonga. Ũrĩa cikwenda nĩguo andũ mekaga. Ndĩrakwĩra andũ thaa ici nĩo marauga Ĩĩ. Na nĩ ũngĩnogia andũ rĩ no ethire kaũndũ kega ga kũmacokerera. No ndĩrona ta tũgwetherwo. Nĩ magwetha kaũndũ? Nĩ megwetha. No, nĩ magĩethe. Yes, otherwise ũgũkorwo wĩ mwega biũ. Mũno mũno, Ĩĩ. ngoro nĩ njega mũno. Na ndũgũthiĩ meciria. ndũthiĩte Vasha. Vasha ndinahota gũikũrũka oro naniĩ. Mm. Ndĩrenda kũnyũrũrũka ndĩrona he. Onawe mũthero ũrarĩ ũnyũrũrũke na kũu. Ndĩrarĩ nyũrũrũke ndĩrona aca maũndũ anga nĩ maingĩha. Ĩĩ. Ĩĩ, ndinakĩhota gũgĩteng'era na hau ũguo. Ĩĩ. No nĩndakĩroreire. Ndakiugire tondũ rĩu maũndũ nĩ mokire haha thimũ-inĩ. Ĩĩ, rĩ, thimũ-inĩ, oh ĩĩ, yes. Nĩ ũkwĩrorera. Ona football. Ĩĩ. Ĩĩ, ona Yes. football nĩ tũreroreire ona thimũ-inĩ. Na tũrakĩona ũrĩa kũragĩikarĩte. Mũgũtamũrwo. Ĩĩ, tũraramũrirwo ĩmwe Ĩĩ. 2-1 koguo maratũcindire na ĩmwe matinatũcinda mũno. Mũno. Mũracoka mũraruta ngahĩha. Na bũrũri ũcio bũrũri ũcio tũrarĩ tũcinde. Arabu. Rĩu tũragĩcindwo. Ino no kũrĩ ĩrĩa atĩ Ta makana mũracindirwo mũciĩ. Ndocindĩirwo home. Actually ko mĩbira mũbira Kenya rĩ tũtirĩ twahota kũnacha kĩheo kĩu wega. Kĩa mũbira ti kũremwo nĩ kũrĩa mũrĩaga mbia. One. Mũrĩte mbeca cia thaki. Angĩkorwo nginya cia teng'eri nĩ tũgeragia rĩ. Ĩni. Na nĩo meteng'eragĩra na kũrĩa rũcinĩ Tanjĩra tene rĩ. magĩtĩinaga. Koguo mũbira Kenya is one thing. Basically actually nĩ taranda in Kenya nĩ irĩ challenge no nĩ tũgũkĩaria icio ũmũthĩ. Yes, tondũ twĩna cekeri. Oh, kwĩna thendi. Oh, yes. Amba ũmanengere. Star 317 hash gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 gũcagũra between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo ũrĩ mũhotani tondũ gathandũkũ gothe karĩa ũracagũra kena mbeca na ririkana no wĩhotanie nginya ciringi 300 star 500 sorry ĩyo na mau matatũ ĩ no wĩhotanĩre star 317 hash na gũkorwo ũrĩ kĩgeria kana ũgekĩra gathandũkũ na nĩ gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6 gathandũkũ gothe ũgecagũrĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twakorwo tũgĩkĩranĩria nawe wakorwo nĩwe wĩhotanĩire. Yes. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Gĩthua-inĩ wa Kamacaria Ndageithĩka. mĩtambo-inĩ. It's a new week and we pray more blessings and breakthrough. Amen. Well, Yes. mũndũ gwĩtwo Dan Wandue mĩtambo-inĩ. Oh, yes. Atĩ thayũ rũcinĩ niĩ handĩte mũno camata. Wonderful. Yeah, akanja Yes. ngeithirie nyarari ĩyo. Ndageithĩka. Eric Batika, good morning professor, ngeithirie nonsense hau. Gũkũ Naivasha twĩcete na rũkũngũ nĩ rũthiru rĩu. Nĩ rũrinde rĩu nĩ ndoro. Ona ngari itiagĩteng'eraga na kĩrĩa na matope. Itirateng'eraga rĩu. And it happens rĩrĩa kwĩna safari rally. Yes. Mbere Hector is there. Yes. Good morning kĩhumo geithia noni mũno. I have studied. Gũkĩa mwaki kĩa mũrĩ gaturi nĩ twarahũka wega mũno no heho nyingĩ. Njarahũrĩra mũndũ witũ waithĩra generator kahũthũ wa chapo Rũnja wa nyama na Francis Gacera na mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Yes. Oh, yeah. Ngatho mũno Teacher Jenkins wakwa mbere nĩndĩramuona mena Gĩthua-inĩ wa Kamacaria agakũgeithia mũno makĩria Ngageithĩka mũno. na Gĩthĩnji wa Thumani ecehe Mathĩra. Mathĩra Nyerere. Ĩĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruth Karani eka maĩ gatangi-inĩ Fidelis Kamondia mũndũ ũgwĩtwo Denda nĩ mũkungi na wakĩirũ wa Mũrera. Good morning Agnes geithia Maina Kĩhumo mũno. Ndakezire kabara. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara araiga arahũrĩrwo MC wa Ithirũ Ward Kandara Nĩakĩarahũke. nĩwe Kibibe wa Sarĩ nĩ ararutire wĩra Oh. mwega kũheana mbembe cia kũhanda Wacarĩ nĩ ndamuona. na ndawa. Ĩĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara araiga akĩarahũrĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Kimuma mwendia wa indo cia thitima Arahũke. na Susan Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wa Mũrera wote wako mtamboni. Oya. Oh, Kamau yes. Kanyini akũgeithio nake Ndageithĩka. na Dr. Hook. Yes. Ngĩthĩrĩria nonsense mũno na Ndageithĩka. ndĩmũgeithĩrie Samuel Kĩhara chairman wa na Shiro wa Kubwa Sidza nake mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo thoko ya Kayole haha. Morning Maina Kĩhumo and nonsense. Good morning. Tino watching Kameme TV from Kayole. Mwathani arotemera mwanake ũcio njĩra Amen. harĩa haroneka ta hatarĩ njĩra. Amen. 1.2 million nĩ nyingĩ harĩ mwanake ũcio. True, true. Oya. Na ona ona gĩkorwo ciho na ĩkorwo nĩ kũmũcangĩra na kũiga wakiri rĩ tũraiga nĩkĩ rĩu ĩkorwo rĩu tũrĩnyitagwo nĩ ũndũ wa kwaria Rĩu ũhoro mũndũ wa araragia akanyitwo. That's the thing. Nĩ tondũ ta rĩu ona andũ aya maranyitana. Tondũ you know. mwanake ũcio korwo arathire arahũra andũ ngeta kana arathire areka ũndũ kana arathire araiya you know, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Tungesema wici wa kimabafu. That is Lakini it. mũndũ auga atĩrĩrĩ andũ nĩ tũheo kĩhoto kĩa maĩ. Yeah. Na this is a natural resources. Ti mũndũ ũrokire na Yes. maĩ arahanda hau. But you know last year tukiinĩkĩrĩria rĩ there was a bill to privatize water. Ĩĩ nĩ kwarĩ. I actually nĩ ngwenda kũmenya nĩ ngũthiĩ tondũ no wone bill ciothe iria ihĩtũkagio nĩ parliament thĩinĩ wa website ya parliament nĩ ngũthiĩ kũrora kana nĩ yahĩtũkirio but na bill ĩyo yaumĩte gwĩ president mendaga gũtuĩka private na reke ngwĩre Murang'a County is in the hotbed ya water privatization. Tondũ Yes. maĩ nĩmo Yes. mũkĩũĩ nĩmo thahabu itũ. Ona nĩ mangĩre. Maĩ nĩmo thahabu. You know atĩrĩrĩ na niĩ no nyende tũcoke harĩa tugaga atĩrĩrĩ maĩ nĩ macokerio county. You know Oh yeah. tondũ maĩ nĩ devolved nĩ macokerio county mothe. Mothe. Reke county manage And let me maĩ. take it. Simon tũraratha rĩera. Let me take for you a picture. Maĩ matuĩka privatized. Wa mbere nĩ kũgĩa na mĩrimũ tondũ andũ matingĩhota kũgũra maĩ na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgũra maĩ anyway twaguo nĩ gũkorwo tũkĩrĩhĩra for maintenance. Ĩĩ ni peke yake. Na nĩkĩo tũguo raiga marĩ ma kanjũ. Number 2 irio itihotaga gũkũra. So we are seeing kwagĩa na maĩ privatized ona no tũkũhũta. Thirikari nĩ privatize rĩrĩ damu ici ĩrendaga kwenja. Nĩ enje ĩ privatize. Anyway, how are you? Anyway. Tũratherera nĩgetha tũkorwo tũkĩrora magathĩti maitũ. Oh, yeah. Ndĩrona wĩna ngathĩti harĩ na mũndũ nĩrakiuga maũndũ matiganĩte. Do not trust Don't trust Raila. Raila. Raila ndũkamũtrust. Atakuweka chini ya basi. Na arĩmũkia rungu rwa mbathi. Akĩmũkia rungu rwa mbathi. Ai, hiyo nayo lazima. Reke okay, twambe tũratherera. Tũratherera. Icio nĩ ũkwĩra Kimani wa Kimani. Yeah. Mũgwate gũciuga. Yeah. Tũratherera tũmũrĩke magathĩti. Kabisa. Ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ ĩrarora na kĩbaũ thaa thinacara na we ũreharĩria gũkĩarahũka kana gũkiumagara no ngwerithĩirie mũnyaka na nĩgetha ũkiumagara ũgĩthiĩ ũmathi-inĩ waku wone na Mwene Nyaga agĩgũtongorie na ndũgakue ngoro no ko kiumia kĩu gĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ tũtigakue mbegega cia kiumia kiumia gĩkĩ nĩ twĩhoke maũndũ mega nĩ mekuoneka. Ndaiguire mũndũ ũmwe ngua na ngari anjĩra rĩu rĩ kura ũkagĩa mbeca itirĩ ironeka nĩ igũka nĩ tondũ nyene nĩwe ũheanaga na akĩrĩ nacio. Twĩna Kĩmani wa Kĩmani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa nĩ tũgũtwara nake nginya rĩrĩ kĩgera thaa ĩmwe ketwabe tumenye Vasha kũrahanaga atĩa. Karibu sana. Asante sana. Oya. Ndakena mũno nĩ kũnjĩta studio-inĩ cia Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho kwĩ nyene na ngĩgũcokeria ngatho mũno nĩ kũthondekera platform teno twakorwo tũkĩrora marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri kũrĩa gwitũ Naivasha nĩ ũrakĩmenya kũrarĩ hĩndĩ ya mĩtoka ya safari rally yarĩ gũtitimũrana kũrakĩgĩa na thoko njega mũno tũrakĩgĩa na watarii mahinda marĩa twakorwo kũu andũ arĩa mena hoteli marakona gwa kwendia nyama ciao ona itanda ciao cia agendi. Mũthuri mũrata wakwa ũgĩkoragwo hau getha gũtũ wa Montana Resort nĩguo nĩ ndĩrarĩ na ha gũkoma tinaga gũka nĩ tondũ wa gwa gũkoma ndĩrarĩ na handũ self contained. We nĩ njũĩ nĩ Jacaranda ũretigĩrire gũthiĩ kũrĩa sauna rĩu ndĩrauga atĩrĩ ndwendete ũrugarĩ ũcio no nĩ arauga ndĩharĩirie na ndĩrona ndikũka ndĩ wiki mũramenya mũgũikara gũkũ Nairobi tũramenya rĩu tũgweterere wengi mũrekire wega rĩu gũikara Nairobi no harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ mũrekire ũrangeria mũno handũ ha mũhũre Gabon mũrathire kũhũra Sarasia rĩu rĩ nĩ kwanyitana kidogo mwena wa Sarasia mwena wa Sarasia rĩ kumechikana kidogo ndiũ kana nĩ gwĩtwara ndeto ararĩ nayo kũrĩa kwa Western akĩmera ihĩ ndĩrahũrirwo nĩ ariũ a maitũ ona moka gũkũ nĩ tũkũmatandĩka na reke ngwĩre andũ acio nĩ megũtitimũrana megũtitimũrana nĩ marĩheana gĩtĩo oro nao andũ ona araumagaragia akĩragwo we tĩa baba tĩa baba ndahea baba gĩtĩo ndahea baba gĩtĩo ngakĩrona nĩ siasa cikĩingĩrire nginya mĩthako-inĩ ndirakĩmenya FIFA ũrĩa ĩgũtuoera makinya tondũ maũndũ macio tũtiragĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmeka mwena ũcio kabisa. Ngarehe macakaya ma andũ atatũ gwa kuma kũrĩa gwitũ Naikuru tũrakorirwo tũgĩte MCA wa tene ũrĩa ũgwĩtwo Ruth Cheptarus wa kũrĩa Nakuru Town West arĩ MCA wa gũthukio ona mũndũ ũgwĩtwo Kakai nake akorwo agĩte mũtumia na nyina wa twana twake ũgwĩtwo Kachichi kũrĩa London Ward na mũndũ ũgwĩtwo Joakim Njui nĩ mũteti woma nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ nake nĩ arakorirwo agĩte mamu wao tugacakaya hamwe nao othe mamu wa Joakim tugakorwo tukĩmũhurũkia mũthenya wa Saturday kũrĩa Kĩhingo mwena wa Njoro thutha wa mahoya marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Lamdiak marohuruka ũhoro nĩguo na family ĩkĩgĩe na thayũ magakĩhorera wega. Njoke ngũrehere ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Uzi Family. Uzi Family nĩ aini ngũthi makoragwo thĩinĩ wa kũrĩa London Ward na mũndũ ũgwĩtwo Zed Song onake nĩ mũcanii woma marakĩnjĩra waingĩra thĩinĩ wa studio cia Kameme TV hakikisha nĩ wamageithia na ũmakinyĩrie ngeithi cia PK Foundation. PK Foundation rĩ nĩ makoretwo magĩteithania na aini magakorwo makĩthondeka tournament cia mĩbira kũrĩa mwena wa Njoro na Naikuru yothe handũ ya rũma. Nimesalimika sana. Asante sana. Thank you. Okay, ndaririkana ukiaria ndaririkana mwarimu watuthomithagia. Ehe. Athomithagia CRE. CRE. Na hena kindu augaga kia muticaga muno. Ĩĩ. Na ni uria andu etagwo Miss Karangi. Nĩ anyitire ngĩaria Gĩkũyũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra Ndakunegeria muntu. Ĩno nĩ anjiguĩrĩire tha. Ehe. Tondũ hau nĩ unire ritho. Hau ndetĩkĩrire gũgũtacũkĩria makinya ma watho. Hau rĩ hau ndanyitirie kamba mũno. Aca. Nĩ aregeririe. Ehe. Rĩu agati nĩ amakaga nĩ ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ. Atĩ ng'ania nĩ arakuithirie mũka. You see, no no me nĩguo andũ mamenyerete kuuga. Ũguo nĩguo andũ mamenyerire. It's a statement so common. Ti kuga nĩwe we koguo. Aca. Nĩ ũndũ ũrĩa. No rĩu nĩerwo nĩ arakuithirie. Nĩ arakuithirie. Nĩ tawe ũrakocire. Rĩu Nĩ tawe ũratũmire rĩu hau kũhane nĩho ũguo. augaga atĩrĩ nda-understandaga tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrũwe nĩ hakuithirie. Ehe. Ino Ngwĩciria ruga citũ rĩ tũrĩthiaga tũkeciria some revisions. Na tukaelaborate kidogo. Tukaelaborate hĩ haha heragwo nĩ ũndũ wa kĩ. Tondũ nĩ ũiguaga nao andũ ndiũĩ kana nĩ akwa maugaga ndingĩhota kũnyua ndi. Nĩ a Nyĩrĩ. Ĩyo nĩ Nyĩrĩ. Kũrĩa mwena wa Ũngĩigua ndi ũmenye nĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo ũrakwĩra no hote no auga ndingĩhota. Ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndingiuga. Arauga nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ. Nĩguo, Ĩyo nĩ nĩguo. Nyĩrĩ ndani kabisa. Rĩu tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. No tũingĩre Na twambĩrĩrie na ngathĩti-inĩ. ngathĩti ya People Daily. Na ngathĩti ya People Daily tũkwambĩrĩria na mũnene wĩ haha ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Kana twambe reke twambe tũrĩkanie na aya Vasha. Okay. Twambe tũrĩkanie na Vasha tondũ Nĩguo. na moya njogu nĩ njogu igĩrĩ ici kana nĩ ĩno nĩ njogu kana nĩ raino ĩno. Nĩ moya raino harĩa macigĩrĩire Raino. ciande nĩ thutha wa kũhotana thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩa ngari cia safari rally iria ikoretwo ikĩhanĩka mwena ũrĩa wa gwitũ Naikuru mwena wa Naivasha. Rangi ici njirũ anga itirĩhotaga mahenya kana nĩkĩ? Ngwĩciria andũ no makorwo magairwo kĩrĩa gĩ kĩao na ndiũĩ nĩkĩo na andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo thĩinĩ ũtongoria nĩ maugaga atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtongoria-inĩ. Ĩ nduonaga ta rĩu andũ ana kũrĩa gwitũ Rift Valley nĩ ateng'eri tũtitindanagĩra nao nacio njerũ nĩcio igũthaka kagi-inĩ cia mũbira tũtitindanagĩra nao rĩu nao aya rĩ ngothi njerũ rĩ yonania ũhoro wa gũikara thutha wa steering rĩ ngwĩciria kũu nĩ maithĩrĩtie. No tũrarĩ na mũtumia na mũirĩtu mara participate-ire akuma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ndĩrakena mũno tondũ nĩ mũtumia na mwarĩ. Mwarĩ no ũrarĩ co-navigator wa mũtumia ũcio. So nĩ participation ĩrarĩ njega mũno na ĩragĩkorwo ĩkĩgucĩrĩria mũingĩ wa Naikuru na nginya kuma nja wa Naikuru. Qualification ya mũndũ gũtwarithia safari rally ĩkoragwo arĩ kĩ? Ngwĩciria nĩ ũkorwo wambĩte gũkorwo ũkinyĩte ikĩro ciothe cia gũkorwo ũthomithĩtio gũkorwo ũgĩtwarithia mũtoka na hihi ũgakorwo wĩna skills special tondũ ndĩrakoraga ngono ũgakorwo okorwo nĩ ngia na iraci cia ngari ici ingĩ irũgamĩte ta mĩtũrirũ kando ya ngakĩona no nginya ũkorwo wĩna some training ya mũthemba na gũkĩrutĩra tondũ college ĩyo rĩ ndĩrĩ andũ aingĩ. Guoya ũkorwo ũigĩte ũtwarĩte thoko. Nĩ ndĩronio na mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ arokĩte mwena ũcio rĩ ti ta last year ndonire aingĩra mũtoka ũcio. Ndanaingĩra? Rita rĩrĩ ndanendaga ũmũrurumie ũmũtware haraihu. Ũthiĩ kũhurũkia niĩ. Rĩu ndinamenya nĩ rũkũngũ aretigĩrire kana nĩ ndoro. Ĩĩ, ndoro. Nĩguo. Okay, aya nĩ ũrĩa kũrahanaga Vasha na bara nĩ iranyitanire kidogo bado Ĩĩ no iranyitanire tondũ hingo ciothe especially andũ aya anini mekũrĩkia kuma sherehe maugaga sasa tulikuwa tunapiga sherehe huko Vasha makiumĩra bara wa mbere ndiũĩ maitho nĩ makoragwo matete raini kidogo tondũ ndĩrona mĩtoka ĩmwe ĩrathiĩ ĩkauma bara nao andũ a nduthi ngwĩciria maraumĩte nginya kuma gũkũ kwanyu Nairobi na angĩ kuma Naikuru taũni tondũ nduthi irarĩ nyingĩ gũkĩra ngari. Bararĩ ingĩ biũ. Nĩguo na wakinya mathaa ma mairia rĩ ũgagĩkora nacio nĩ ũndũ wa matawa maya ma mahajam magũkiuma kũrĩa Vasha na bendera ya Kenya magĩkorwo macinĩte andũ maitho mũno rĩu mĩtaratara ya mĩtwarithĩrie ya ngari rĩ Ũrarĩ mwago mama gũkũ. Ũrakorwo wĩ wa kũrehe thĩna especially kũrĩa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa visibility matawa maingĩha mũno thĩinĩ wa barabara. Ĩyo ĩngĩ tũkabanga tene ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka. Ĩyo ĩngĩ nĩ ũgoka na nĩ ngatigĩrĩra kũrĩa Jacaranda nĩ waigĩrwo sauna nĩ wabukĩrwo space yaku ya sauna ona harĩa ũgakorwo ũkĩhurũka. Oya, ĩyo ĩngĩ nĩtakuja mapema. Very good. Oya, tũthiĩ here ici rĩu cia ũteti. Ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta nĩ arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira na aroiga atĩrĩrĩ, listen to Kenyans na tũrerwo Uhuru wants Ruto nĩ arakorirwo akĩra William Ruto ũrĩa nĩ president kwa ihinda rĩrĩ ĩtĩkĩra na gĩtĩo ndagũthaitha tathikĩrĩria andũ aya tondũ ndũngĩmatwarithia ũrĩa ũkwenda na ndeto ĩno ndĩramĩona makĩria karatathi ka namba 8 na arauga atĩrĩrĩ thikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya na President Uhuru Kenyatta agakĩririkania President William Ruto atĩ ndũngĩgĩtwarithia maũndũ o ta mũtugo hĩndĩ ĩrĩa Akenya marathiĩ na mbere kũnyamarĩka na araragĩria ndeto ĩno kũrĩa mwena wa Meru kanitha wa St Joseph Cathedral. Na arakorwo agomanĩte na atongoria makoragwo ũtongoria-inĩ hamwe nake nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Munya mbica-inĩ ĩyo ona nĩ ndĩronete mũndũ ũrĩa warĩ mũnene wa DCI wetagwo mũndũ ũgwĩtwo Kinoti. Kinoti nĩ aronekire ira makorirwo macemanĩtie na Uhuru mwena ũcio na Uhuru arakĩoneka e mũndũ ũrarĩ na gĩkeno we na agakorwo akĩririkania andũ atĩ we he kaũndũ ndaugĩte gegiĩ ũtongoria ngauga tukoragwo wĩ mũhũthũ nĩ mũrakĩona ona arĩa makiugĩte nĩ megũtoria ũtongoria nĩ maremereirwo ndikĩũĩ arageragia kuga atĩ hau no nĩ ndĩronire andũ maiyũkia ndeto ĩyo na ndũhio nene na mararirikana ciugo arĩkĩtie kũmera na hau kabere agĩkorwo akĩra William Ruto ũrĩa ũratongoria bũrũri witũ wa Kenya thaa ici akorwo agĩthikĩrĩria mũingĩ nĩgetha akorwo akĩiyũkia kĩrĩro kĩao especially kĩgiĩ mĩtũrĩre ĩritũhire maũndũ megiĩ okorwo nĩ maũndũ mũtaratara ũyũ wa ũtungata wa ũrigitani wa SHA na maũndũ marĩa mothe magomeire a Kenya gũgagĩtuĩka we nĩ aramaigua nĩ araigua kĩrĩro kĩu na ngona Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩka ũguo rĩ nĩ arendaga kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere ya Raila Amolo Odinga na William Ruto tondũ nĩ marakĩonania ta maiganĩrire na kwaga gũthikĩrĩria Kenya hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩikia mateta mao na kĩrĩro kĩao kĩgiĩ mĩtũrĩre yao na arakorwo akĩnyitana ũrĩa erĩga kũruta kamwario na hau kabere akauga we nĩ anyitanĩire na Gen Z hĩndĩ ĩrĩa mararũĩrĩra ihoto ciao ngona ona haha nĩ aririkanagia Kenya inyuĩ thiĩi na mbere na kũrĩra na gũkaya nĩgetha kĩrĩro kĩanyu gĩkorwo gĩgĩthikĩrĩrio nĩ atongoria no arakĩmaririkania atĩrĩrĩ tondũ ũtongoria ti mũhũthũ hoerai bũrũri ona ningĩ mũhoere atongoria aruo na ndĩrakĩona arakorirwo akiuga andũ matika expect maũndũ maingĩ kuma kũrĩ we nĩ tondũ we nĩkĩo arauga nĩkĩo mũnjĩtaga ex president koguo niĩ wĩra wakwa no kũhoya na niĩ na kwĩrorera television na gũikara live peacefully ũtarĩ na mbara na mũndũ na ũguo akauga ena responsibility nyinyi mũno makĩria no akauga atĩ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kana future ya mbeũ njĩthĩ ĩkũ depend na ũtongoria mwega ũrĩa magũkorwo magĩkĩnengerio nĩguo arauga if the you know if they don't then we will destroy the future generation koguo no nginya ũtongoria ũkorwo ũkĩrĩ mwega na nigetha rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ rũkorwo rũgĩkena wĩna assurance na arakorwo akĩaria mĩario ĩyo mbere ya thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩthondeketwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ya gũcoka mwena wa Mount Kenya andũ nĩ marorĩrĩria mũno nĩ wiki ĩno ĩroka ĩgũgĩtuĩka rĩu ndeto ĩno ĩraneanirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta andũ nĩ megũkorwo makĩmĩthagumia mbere ya icera rĩrĩ rĩa president thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kĩa Mount Kenya nĩ thutha wa gũkorwo Rigathi wa Gachagua akĩhagũrwo na gũkorwo ũteti wa kĩrĩma ũgarũrũkĩte na ũgakorwo ũtekwenda ona hanini ũhoro wothe ũkonainie na mũtongoria wa bũrũri na ũgakĩigua ona mwarĩkĩrĩkia Vasha na mwarĩkia mũbira he karwĩmbo mũrainaga ndikĩũĩ kahananĩtio atĩa na mĩbira kana kahananĩtio na ngari cia mĩtoka cia safari rally tondũ yakiuga mũkiuga atĩ fulani must go na Kenya anga nĩ tũkwendwo especially kuma kĩrĩma rĩ tũtige gwĩka kaũndũ gaka karetwo heckling tondũ mũtongoria wa bũrũri he kũndũ arathiĩ akathaganwo akanyitwo ũgeni wega no you see mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani rĩ hau no ndetere mũkĩrĩma hanini tondũ mũkĩrĩma nĩ njũĩ nĩ anini mũno mararĩ mũbira nĩguo o we nowe watwĩra tũramenya nĩ mamathiaga mĩbira ĩno koguo rĩ ti kĩrĩma kĩraria ndeto na ndĩrakĩiguire mauga atĩ gĩtungati nĩkĩo kĩramobilizĩte kaĩ kĩmobilizaga nginya acio nginya mĩbira na acio matikĩhutĩkaga nĩ amũthee angĩkorwo nĩ arahota gwĩka ũguo rĩ basi akĩrĩ wa gwĩtigĩrwo koguo hau rĩ hau nĩkĩo Uhuru arauga atĩrĩ thikĩrĩria Kenyans thikĩrĩria Kenya nĩ tondũ nĩ bũrũri mũgima ti one community nĩguo na ngwĩciria hau nĩho tũragĩra ũtongoria ũrorĩra njĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akũfocus akona tarĩ mũgĩkũyũ wĩna mbara na thirikari no nĩkĩo Uhuru arauga thirikari nĩ ĩthikĩrĩrie a Kenya na nĩgetha ĩigue kĩrĩro kĩao na matige gũtua kũrehe atĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Kenya rĩ atĩ ti matirĩ kuo nĩ agĩkũyũ maranegena Ngakĩrigwo kaũndũ kau maragekĩra ũkabira nĩkĩ na makonania rũrĩrĩ rwitũ taramenya ũrĩa rũragĩka kabisa. Ĩtĩkĩra tũguthuke karatathi ka namba 6 ngathĩti ĩno ya People Daily, tondũ rĩu haha ningĩ nĩ mwahutia mũrĩmi na no nginya ndeto ici tũgĩcianĩrĩre. Kũratuĩka arĩmi nĩ merĩtwo mehũge mũno nĩ tondũ kwĩna bataraitha ya maigĩrĩra kana ĩtarĩ njega ĩ bũrũri-inĩ. Na ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ kũratuĩka nĩ kũhithũkĩtio mĩhuko makĩria ma 200 ya bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro ya mũigana wa kuma mirioni 23 na mũno makĩria ndeto ĩno ĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Moro kaunti ya Nakuru. Ĩ ũgakorwo mũnene kana mũtongoria wa rũhonge rwa gũkorwo rũgĩthuthuria ũigĩrĩrĩku wa indo nĩyo Anti Counterfeit Authority, nĩ arakoretwo agĩikia ndũmĩrĩri na akauga nĩ methagathagĩte kũhũrana na bataraitha ici cia ngungo. Nĩ tũkũririkana hau kabere nĩ twaheirwo mai ma bunda mwaka mũthiru, arĩmi makĩhanda naguo, na akorwo akiuga arĩmi nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene mũno ya mbeca iria maragũra bataraitha ĩyo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ningĩ magakorwo mahanda mageterera ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũmera ũkorwo ũkĩ establish makorwo makĩnyita magetha mao, o maumĩrĩra magakora atĩ gũtirĩ magetha mararuta tondũ bataraitha ĩrĩa mahũthĩrire yarĩ ya ngungo, magĩkorwo magĩtete mathaa mao, magate ihinda rĩao na mĩeri mĩingĩ, magate thithino yao ona magate ciringi yao na gũkorwo makĩenderio indo ici citakinyanĩire ikĩro. No nake mũtongoria ũyũ agakorwo akiuga nĩ methagathagĩte gũkorwo makĩrũana na maũndũ maya na nĩ marateithĩrĩrio nĩ honge ingĩ citiganĩte cia gĩbũrũri o hamwe na National Police Service. Na ndeto ĩno nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nditũ tondũ nĩ ũkuona ta operation ĩno ya kũrĩa Moro rĩ ĩrokire thikũ nini thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩhithũkia mĩhuko 19,000 gũkũ mwena wa Nairobi Karioko ĩrĩa ĩrendaga gũkorwo ĩkĩhũthĩka kũpaki bataraitha ĩyo ĩtarĩ njega. Ũguo mĩhuko 19,000 nĩ mĩhuko mĩingĩ mũno makĩria, mĩingĩ mũno na nĩ mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri gũkorwo ikĩũra. Tũgũkĩhoka ũũ tondũ nĩo makiugĩte nĩ methagathagĩte kũhũrana na ndeto ĩno rĩ, tũgakĩhoya atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere ũguo, no ngakĩũria mĩhuko ĩno ĩngĩrakinyĩire mũrĩmi rĩ, na tondũ ndegũkĩheo burĩ tondũ nĩ ya ngungo rĩ, nĩ hathara ĩngĩkorwo ĩhana atĩa na ĩngĩgathondekwo na ĩkĩrwo makũnia-inĩ rĩ. Na nĩ njĩrĩga kũigua mũndũ akiuga mũtongoria ũrarĩho akiuga atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka ũthuthuria wa maũndũ maya ma waganu nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Nĩ magondereire tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩra Akenya atĩ mehũge rĩ, thirikari first of all ĩrĩa ĩrarĩhwo na mbeca cia mũkenya rĩ, you know, tondũ nĩ responsibility ya thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mĩhuko ĩno gũtirĩ handũ ĩragerera. Na responsibility ya Kenya nĩ gũkorwo mũndũ na kaũndũ akoiga. Nĩ ndirikanaga Joseph Kaguthi chairman akiuga ũhoro wĩgiĩ nyumba 10 waigua kaũndũ uga wona kaũndũ waria, you know, ũcio nĩguo wĩra wa mũkenya. Nĩguo naguo thirikari rĩ nĩ gũteng'erania na andũ aya nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ bataraitha ta ĩno ndĩnakinya thoko na mũrĩmi ndanahe. Na nĩkĩo tũrarutwo magoti, tukarengwo magoti nĩgetha aruti a wĩra ũcio wa gweta makorwo makĩamũkĩra mĩcara yao kabisa. Tũcoke karatathi ka namba 4 tũkwambia na ndeto ici cia harĩa rũgongo kũrĩa mũrutwo ũratuĩkire kaya arutwo matũra mahũragwo ta mboco. No ũyũ ona ndanahũrwo na kĩboko. Kũratuĩka mwarimũ rĩ ararakarĩte mũno ĩ nĩ kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ kana ka mĩaka 17 ga form 4 kairĩtu, nĩ kairĩtu kwanza, karatuĩka ke thibitarĩ-inĩ ya kũrĩa Moi Teaching and Referral Hospital thutha wa gũkorwo gakĩrigitwo nĩ thutha wa kũhũrwo haro kiundutho nĩ mwarimũ akĩhũthĩra ĩratuĩka nĩ computer cable, nĩ waya ya thitima ya gũtwara mwaki computer-inĩ, na karagĩtuĩka kena nguraro cikoretwo cikĩrorwo ona gũtuĩka ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arĩa marakoretwo magĩthuthuria nguraro icio ndĩrakoretwo yauma mwandĩki ũyũ akĩandĩka, no nĩ kũragĩtuĩka nĩ karathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ĩyo, na ũthuthuria nĩ ũratuĩka nĩ ũgwĩkwo thutha wa ũhoro ũcio gũkorwo ũkĩribotwo thĩinĩ wa borithi ya kũrĩa Kapsabet. Ndeto ĩno arutani nĩ magĩe na kĩrĩa tugaga, you know, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na kwĩrigĩrĩria maũndũ rĩ, ti tondũ ndũngĩhũra mũndũ, aca, no nĩ tondũ mũndũ ũcio ũrahũra ndũramenya kĩrĩa akuĩte. Nĩguo tondũ watuona tũgĩthiĩ na magũrũ barabara Tũingĩ twĩna mathĩna mangĩ mehithĩte mũno. Wahota kũhutia kana ũkahutia kana gũkamakia akorwo nĩ karĩ mũrimũ wa ngoro hihi kawaringĩ kana hihi gatweherere. Nona mamu wao nĩ atatuĩka nĩ mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũthuriwe na nĩ arauga ena kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene mũno thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri especially hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ mũnene kana principal wa cukuru ĩyo kana kau gathomagĩra egũtuĩka nĩ ekwĩhũra gĩthũri na akauga aca mwana ũcio ti mũhũre. Nĩ tũgũbatara aciari arutani tondũ inyuĩ twĩhokeire ciana mũirore wega. Nĩguo. O hau rĩ kũratuĩka thukuru ikoretwo ikĩrĩhia mbeca mamirioni ma mbeca kũrĩ aciari mũgarũ na watho kũringana na ũthuthuria ũrakorirwo ũkĩrekererio ũrakĩonania atĩ mathukuru maingĩ kũringana na ũthuthuria wa Auditor General ũraiga atĩ more than 30 schools for the last year for the year ending June 2023 ironania atĩ aciari marutĩte as much as 30,000 per child gukorwo magĩkĩnyitĩrĩra tabarĩra itiganĩte. Na ndĩrona gũkũ mwena wa Mang'u ĩgũ Kiambu kũrĩa St. Miriala Maseno Uthiru Girls Moi Girls nĩ imwe cia iria igwetetwo. Gwatuĩka atĩrĩ mũtaratara nĩ wekĩrĩtwo atĩ arimũ mangĩkenda kuongerera mbeca iria marabatara kuma kũrĩ aciari ciĩta school fees nĩ maguo nĩ gũkorwo makĩ-notify ministry ya gĩthomo makorwo makĩmera tũrongerera mbeca ici makĩria ma iria cithondeketwo kana ciĩrĩkanĩirwo nĩcio irĩrĩhagwo nĩkĩ. Gwagĩtuĩka thukuru ici wagweta rĩ cirĩ ũcio a Mang'u, St Mary's, Maseno kũrĩa Moi Girls High School, Mandera, Mary Hill na kũrĩa kũngĩ rĩ gwatuĩka nĩ mongereire mahũthĩro na magakorwo magĩtia aciari mbeca nyingĩ matekũmenyithia ministry ya gĩthomo nĩkĩ kĩrongoreirio mbeca ici. Ona gũtuĩka gwatuga atĩrĩrĩ mathiĩ macukuru mamwe rĩ nĩ marakora nginya document citironania mbeca ici makoretwo makĩamũkĩra atĩa na ikoretwo ikĩhũthĩrwo atĩa. Ũguo Auditor General akona haha nĩ ũhũthũ hakorwo harĩ na ngungo na hakorwo hatarĩ ũhoro wa gũbuata watho. No ndĩ ta mũciari rĩ na ngoretwo ndĩ maũndũ-inĩ ta maya hanini rĩ he handũ ũrakora thukuru nĩ irakorwo na gap nene mũno na matacoke kũrĩ aciari gũtirĩ handũ hangĩ marakorwo mena mwĩhoko tondũ ona mbeca ciao cia capitation citikinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ciana nĩ igĩcokire cukuru. Nĩ tũtiagĩrĩirwo okay haha nĩ haritũ tondũ arutani ndũkũmera atĩ ningĩ makĩtagia mbeca hĩndĩ ĩrĩa yothe maragĩta na ndũkũmera ningĩ matigĩtie nĩguo tondũ no igua rĩngĩ thirikari nĩ ĩcereirwo nĩ kũrekereria mbeca yagĩrĩirwo kũrekereria tondũ thĩna ũyũ wothe ngwĩciria niĩ no nyambire ndĩũ blame hena thirikari tondũ okorwo nĩ mbeca cia capitation nacio nĩ ikoretwo ikĩgucia igĩcererwo na rĩrĩa ciakinya igakinya citarĩ na mũigana ũrĩa ciathĩrĩirwo. Kana tũthikana namba igĩrĩ rĩ interview cia makamishna IEBC irambĩrĩria ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya kana nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ na nũ na iturwa cia ũikarĩri wa gĩtĩ. Kana tũthikana namba igĩrĩ ngathĩti ĩno ya People Daily nĩyo ĩgũkorwo ĩyo nĩyo interview ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria nĩgetha tũmenye nũ. Kũratuĩka select panel nĩ yakorirwo ĩgĩthura andũ 11 kana ĩgũkorwo ĩgĩtũma marĩtwa ma andũ 11 amwe ao harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mdovi na mũndũ ũgwĩtwo Nyachae wa constitutional what ararĩ mũnene wa Kenya School of Government nĩ warũgamĩrĩire na nĩ kũratuĩka marĩ 11 rĩ hena ũmwe wao wĩ person living with disability. Niĩ ndĩ ũmwe wao ngagĩkena nĩ gũkorwo ũmwe witũ nĩ egũkorwo agĩthiĩ interview icio iria igũkorwo ikĩhanĩka kũrĩa Kenya School of Insurance. Na gũgatuĩka atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makarũgamia interview cia andũ erĩ. Interview ya mũndũ ũgwĩtwo Nyachae nĩ ndũgamie hena petition ĩraciki kũrũgamia ona mũndũ ũtongoragia maũndũ megiĩ watho thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA makauga matiagwo nĩ gũkorwo makĩnyitanĩra wabici igĩrĩ tondũ nĩ mũgarũ wa watho gũkorwo ũnyitĩrĩire wabici igĩrĩ kwa ihinda-inĩ rĩmwe. Magakorwo makiuga nĩ marahoya ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrũgama na makorwo makĩungwo mũkono nĩ kĩama kĩa watho kana kĩa the Kenya Law Society of Kenya ona Kenya Youth Organization nĩ rũhonge kana lobby group ya mbeũ njĩthĩ magakorwo magĩthiĩte igoti-inĩ kũgeria kũrũgamia interviews cia andũ acio erĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maya na njĩra ndikadikeru kidogo. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ ndĩna mbeca iria ũkorwo ũkĩnengerwo non season tũkĩnĩkĩrĩ ithaa rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box-inĩ ithathatũ icio Ũrabatara kworotithia ĩmwe na ũigĩrĩre kĩrĩa ũkwenda na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra thendi na no ũkorane na ĩna 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe icio ithathatũ na ũkorwo ina kanya kega kwĩhotanĩra mbia cingĩkinya nginya 500,000. Tamĩrithĩtie ngwĩraga ndagĩtigaga gũkĩhanda. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkũmenyithia marĩa magũkorwo kana nũ ũcio ũgũkorwo akĩhotana mũno makĩria ithaa rĩrĩ no nĩ agũkorwo agĩgĩkũmenyithia. Atĩrĩrĩ, atumia nona uria makiri na mathina maingi nio maratuika affected muno. Guku he mawatho maratuika kana policies ni sera iratuika atiriri ni irakorwo ikihotomia gukorwo kuo kwa maundu ma public sector makaegemea muno uhoro wa privatization. Ugakorwo korwo ni hindi ria marathie kuhoyo uteithio wa utungati wa ugima wa mwiri ri handu ha guthie thibitari cia public ugakora iretwo neoliberal policies ati ni maundu neoliberalism maratuma andu meegemee mwena wa private sector muno na igakorwo ina uritu mukiru wa kimuhuko tondu thibitari okorwo ni cia mweri ni ikoragwo ciina mbeca cikibatara mbeca nyingi gukira iria cia public. Na ukurikana ndeto no netamburukitio makiria ya karatathi ka namba igiri mundu gwitwo Thaimoni iraria uhoro wigie mathibitari tugwakorwo kigweta uhoro wigie githomo ni tondu ni turari na thina muno makiria wa funding model ya ma university na maundu marituha actually muno maritu ngwiciria kira kuratuika ni mutumia marituhagira mutumia niguo to tukuratuika atiriri taru twarituhirio uhoro wa thibitari tuge wina murwaru muthenya umuthi wa utumutware thibitari athie wone utungata uria araheo kuu we ndungihota kunyita kimuhuko na we ndungihota kuweheria kuu gitware gikiro kia iga iguru tondu muhuko ni mukunderu muno ugucoka unengere murwaru ucio. Kaingi maita maingi muno ciana hindi iria ciarwara tutigagira atumia onawe hindi iria worwo ni hinya mutumia no ukoragwo agigutungata. Na handu hamwe ngaigua ruo na ngona makirituhirwo ni maundu tondu kuratuika atiriri ati atumia nginya mohete nda ni maretigira gukorwo makiumbura mena ni mohete nda hindi iria magakorwo makiandikwo thiini wa private sector tondu hindi iria warikia kumenyeka ni wohete nda na wi wira-ini o hau na hau nirio mukwandiki akoragwo agitangatha wira ucio na akorwo agietha replacement yaku. Ni uru muno uhoro ugakorwo ugiuka hindi iria governor witu Susan Kihike mwena wa kuria America kuria twiretwo maternity leave akoretwo akiheo mwana. Ndona kaundu gaka kandauririkana tondu andu ni marakiuria ariku na angi magakorwo nginya makiandika petition maheanire thikũ ikũmi iria ikũmi na inya thikũ ikũmi na inya nigetha rĩu gũkĩmenyeke atĩrĩ kaĩ kana gaka kaĩ gagĩikario atĩa nako nĩgaikara na ũhoro wa gwĩkĩra andũ shauku makorwo mena kawasiwasi gavana hihi agĩthiĩte kũ. Ĩni tondũ rĩu rĩ maheagwo patano ya mĩeri igana matano maternity leave maternity leave kwa ya mĩeri igana nĩ ĩtandatũ kana nĩ ĩtatũ patano nĩyo njigua nĩ ĩtatũ. Patano ti ĩtatũ nĩ thikũ. Patano nĩ thikũ atĩ ĩtatũ. Patano nĩ thikũ cigana? Thikũ ikũmi patano ikĩrwo thikũ ikũmi wiki igĩrĩ no iria cia gũikara na mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa akĩohokete rĩu icio nĩcio ũraheo wiki igĩrĩ nake agakorwo rĩu nake ngwĩciria no nga mĩeri ĩtatũ. I'm not so sure no ngwĩciria nĩ mĩeri ĩtatũ. Rĩu gavana agĩkũra ahũra hakuhĩ mwaka rĩ nĩ harehe ciũria nginya andu magikorwo mena wasiwasi na makiamua kwandika petitions tukiuga ni tukubatara utheri kaundu-ini kau ĩni kana gũtuĩke gatige gwĩkĩra andũ tokorwo nĩ ethambirie ũtongoria wa Naikuru kana gũgakorwo hihi ena moritũ ta maya tũrakorwo tũkĩrwo haha nĩ gũbatara ũhoro ũcio ũrorwo kabisa. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na ihenya nĩ ndona ndeto ĩtambũrũkĩtio ũrerwo atĩrĩrĩ don't trust Raila. NIS ruhonge rwa ugacerũ nĩ rũrega gũkorwo rũkĩruta riboti ya kũhe mũkana William Ruto nĩguo na akĩrwo atĩrĩrĩ tafadhali mũnene ndũgatrust mũthuri ũyũ ũguo kũroneka ta ũrenda gwĩka. Na ũũ nĩ thutha wa igoti gũkorwo rĩkĩruru na kuga atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩyo yarĩ na majority thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na tugerwo atĩ ODM yambĩrĩria gũkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩria kũheo itĩ cia majority na gũkĩgĩa na mũkana warutirwo nĩ rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Rũkiuga atĩ ũngĩnengeria Raila Odinga mahinya maya arenda no akorwo akĩhũthĩra kanya kau gũkweheria ta president thĩinĩ wa gĩtĩ o ta ũrĩa ona arekire Gachagua. As a result tũkerwo atĩ President William Ruto nĩ kũhorera ahorerire ta mũthomi mũgĩ agĩkira ki na akĩambĩrĩria kũhe Raila iturwa. Ndigwĩciria ũguo marauga atĩ don't trust Raila nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩhana tondũ Raila nĩ akoretwo agĩthondeka ndũgũ kuma hĩndĩ ĩrĩa akoretwo thĩinĩ wa ũteti mĩaka ya kinya 30 na kĩndũ rĩ, akoretwo arĩ ũteti-inĩ na handũ hothe athiaga nĩ akoragwo agĩthondeka ndũgũ na andũ nĩo mokaga kũrũga Raila, tiwe ũkoragwo amarũgĩte tondũ nĩ ũkũririkana na hau kabere nĩ athondekete ndũgũ na kĩama gĩa KANU na agĩtuĩka wa kwĩrĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa mangĩkorwo makĩnengerwo kana makĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri, no ndagĩka ya mũico tuonire mũtongoria ti Moi akĩmwĩra ĩhĩ nĩ thagathagĩte njamba kuma Gatũndũ na we ũrĩa ũngĩka mũnene nĩ gũka kũmĩnyita mbaru ĩ ĩkorwo ĩgĩetha gĩtĩ kĩa bũrũri na nĩho Raila acomokeire na agĩgĩthiĩ akiuga Kibaki tosha. Ningĩ makĩnyona na mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki magĩthondeka ngwatanĩro na magĩikarania wega magĩthondeka MOU, no MOU icio nĩ ciacokire ikĩrangĩrĩrio nĩ andũ a mwena wa Mwai wa Kibaki na iragĩcoka wa gũtuĩka wa kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩno merĩga kũgeithania na Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ tuona kaũndũ gatagĩrĩire nĩ gũkuo ũguo marauga ngathĩti-inĩ ĩyo atĩ don't trust Raila, tondũ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atrustĩte Raila ũũ atĩ manjĩrĩria ngwatanĩro yao matiokire toguo ihinda-inĩ rĩrĩ marokire na maũndũ 10 maũndũ 9 maragĩrĩirwo nĩ kũhingio marĩa ũrĩa maiguithanĩirie ithuĩ tũtioĩ, no nĩ tuonire ndũgũ nene na trust nene ĩgĩthiĩ na mbere ũũ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, the first president to ever endorse a successor, nĩ amwĩrire rĩu haha rĩ nĩ tũgũtigĩra Raila Amolo Odinga na akĩmwĩkĩra nginya campaign. Koguo ngwatanĩro cia andũ kana ateti na Raila Amolo Odinga nĩ itigage kũrorwo atĩ nowe ũngĩhota kũmatiga, we nĩwe ũkoragwo kaingĩ agĩkorwo agĩtigwo na nja. Koguo nganga tũngiuga don't trust those who are with Raila. Na tũkerwo ngwatanĩro ĩno ya William Ruto na Raila Odinga ĩrakinyanĩirio na ihenya mũno nĩ riboti ya Ũgacerũ nĩ tondũ nĩ yaheire Ruto mũkana na ĩkĩmwĩra we haha nĩhe kũrehe njũkanĩrĩria. Ndũĩ nake William Ruto nĩ eyũmagia mũno na kuga akĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ ndiũĩ nĩ thirikari opposition kana nĩ opposition nĩ thirikari-inĩ, na agakĩonana kana mũndũ wĩna mũrũgamo mũnene mũno makĩria mũndũ ũtangĩtĩkĩra opposition. We ndangĩenda handũ mangĩgeithania na opposition. No nĩ atĩ akĩingĩra hau rĩ haha nĩ agĩkinyire akĩrwo ti ũrĩa harĩ hega, arethaga mũthenya na nĩ thutha wa Gen Z gũkorwo makĩhotomia ũtongoria wake na ũgĩkĩrwo kĩronda kĩrĩa gĩtarakahona nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩrora rĩ Raila Amolo Odinga maũndũ marĩa meranĩire maya 9 tũreragwo tũreragwo ũhoro wa inclusivity nginya budget making process ĩkorwo ĩ inclusive. Rĩu nĩ ũrakĩonire nĩ yaheirwo PS ma PS 7 athi kũrĩa Gĩthii rĩu harĩa twĩraga nĩ ekaga consultation, athi kũrĩa gwa Simbarati ena mũndũ, athi kũrĩa Samburu ena mũndũ, athi kũrĩa Mathai-inĩ ena mũndũ, athi kũrĩa Coastal Province ena mũndũ. Ũguo nĩ arĩhotaga kũmera atĩrĩrĩ nĩ ndaririe na President William Ruto na maũndũ ma marĩa twereranĩire nĩgetha tũgeithanie rĩ nĩ inclusivity, na nĩkĩo tuoka kũrĩ inyuĩ mwĩna gĩtĩ mũtarakoretwo mwĩna kĩo. Na hau ngera andũ a gwitũ Mount Kenya mekũwe mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũngĩ inclusivity mũraheirwo gĩtĩ tũraheirwo kĩa mũndũ gwĩtwo Caroline Karũgũ na nĩ mũndũ wĩkinyĩire na ũbatiĩ gũkorwo ena gĩtĩ kĩu, nĩ mũndũ wa bada. No hakinya nĩ development rĩ andũ aitũ na mbunge aitũ maikare me maitho tondũ kũrokwo kĩrĩma rĩ tuone kĩrĩa megwĩtia na magakenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna atongoria amwe aitũ thĩinĩ wa thirikari kabisa kabisa. Ndĩrenda tũhiũge kidogo kũrarĩ na tharĩko kũrĩa mwena wa Fafi Garissa County ira rũcinĩ ya Al-Shabaab, ya Al-Shabaab, na turerwo atĩ andũ 6 6 police reservists marakorwo magĩte mĩoyo yao na angĩ marakorwo makĩgurara, 4 others injured. Na ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri mũrakĩhingũrire mĩhaka haha mũrahingũrire mĩhaka na arora o itũra mariganĩtie kũu rĩa Mandera na kĩo thitima ikoretwo gũtarĩ thitima kũu na gũtarĩ thitima gũtirĩ na ũtheri, ũguo gũtarĩ na ũtheri rĩ ito itikĩrĩ gwa gũkurumĩra. Nĩ maũndũ maguo nĩ makorwo makĩrorwo na njĩra ndikandikĩru, especially hĩndĩ ĩno tũrerwo nĩ ũhoro wa vetting ya ibandĩ ndĩrekwo, tũtigakĩingĩrie itoi ciũke ituĩke ngero ta icio ta ĩyo irekire kũrĩa Garissa tũkiugaga no ibandĩ tũraheana. Nĩ tũingĩrĩkire na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Daily Nation nayo rĩ twambĩrĩrie harĩa rũgongo. Francis nĩ aumire thibitarĩ. Koguo nĩ ndeto njega mũno makĩria. Pope Francis nĩ araumire thibitarĩ thutha wa gũkorwo akĩrigitwo, thutha wa gũkorwo akĩhinyĩrĩrio nĩ pneumonia ciumia 5. Rĩu tuma he Pope Francis rĩ, hena mũthuri ũngĩ haha na yake nĩ Mutha. Mutha kũratuĩka nĩ ara auctionwo. Nyũmba ciake nĩ igũthiĩ, nyũmba ciake nĩ irathiĩ, na mũndũ wothe ũngĩcienda arabatara kũrĩha nĩ refundable, ici nĩ igũcoka. Refundable arĩhe milioni 3 as bidding deposit ya auctioneers. Akorwo arĩhĩte aigĩrĩire, tondũ no araregana atĩ kambuni ici ciĩna maũndũ maya ma mathirĩ we ndakonainie nacio, no gwekwo ũthuthuria rĩ, agakorwo he karũrigi karamũgucĩrĩria o kuo thĩiniĩ, aratuĩka gatagatĩ thĩiniĩ. Rĩu kaĩ ciahota gũgĩthiĩ? No amenya kambuni ici nĩ imwe cia iria ikoretwo ikĩrehe maguta marĩa mararehete warĩ mwarĩ ma kũrĩa. Iria twateire bilioni cia mbeca, twateire bilioni cia mbeca. Rĩu rĩ, haha tũkũmwĩra ta mũndũ ũngĩ twĩrĩga kwĩra nĩ akue mũtharaba wake. Na ĩmwe ya kambuni ici ĩretwo atĩ ĩno ĩretwo Smith and Gold Productions. Na nĩ imwe cia iria iratuĩka Moses Kuria we nĩ arakiuga ndagĩciũĩ ta rĩu ĩno ya Invest ĩretwo Invest Africa FK ZCO, no kũratuĩka gwekwo thuthuria aratuĩka e thĩinĩ kabisa. Nĩ ena 700 shares kũrĩa gwa Smith and Gold Production. Na nĩ kambuni ĩkonainie nayo ya Invest Africa FZCO. FZCO. Kũratuĩka Moses Kuria was listed as the beneficiary owner of Smith and Gold Productions nginya mwaka wa 2023. Haha ndangĩkĩruta nginya hĩndĩ ĩrĩa yacenjirie rĩtwa ĩgĩtwo Invest Africa. Nĩ kũragĩtuĩka mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda kuoya properties icio rĩ, akorwo akĩneana milioni 3 kũrĩa kwa Graham Investment. The auctioneer nĩ egũkorwo akĩneana properties icio na magĩcoke makĩonane na mũgũri na agũri. Ithe kariboni ũgatuĩka kũrĩa mwena wa Karimoni rĩ, Juja taũni rĩ, kũrĩa Kiambu rĩ, ona kwĩna property ĩkuo, ena kĩmburogo kĩa ngoroba 5. Nakĩo kĩratuĩka no onakĩo no kĩnyitane auctioneers gĩkorwo gĩkĩneanwo. Koguo okay, nĩ sawa. Rĩu rĩ, haha Kuria rĩ, nĩkĩo ndona mbica yake yekĩrwo hau enyitĩte rũthĩa, mũtari wa thirikari na maũndũ megiĩ uchumi wa bũrũri, na hihi nĩ ariumĩra mũthenya ũmwe atwĩre uchumi wa bũrũri nĩ mwega. Oya. Rĩu rĩ, ndĩrona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thaimoni tũwĩte mũthenya. Tũwĩte mũthenya. Niĩ nĩ ngwĩcoka kũrĩa Naikuru na mwaura wa Finsco Africa aranjĩrire ndũgoke kwĩrorera Safari Rally umĩte Nairobi. O hau irathakĩra, o hau iragerera rĩ, mena kĩndũ gĩgwĩtwo Bliss Water Park. Ũgĩũke wĩgĩre na kanyamũ hau wĩroragĩre Safari Rally wĩ kuma gwaku mũciĩ, courtesy of Finsco Africa. Ngwĩcoka kũrĩa gwitũ Naikuru ũmũthĩ nĩ TB, nĩ World TB Day. Nĩ tũgũkorwo twĩna igongona rĩgũkorwo Nyayo Garden rĩthondeketwo kana rĩgathagathagwo nĩ thirikari ya county nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Martin Gĩcinga CC wa Health na mũndũ ũgwĩtwo County Secretary Mwaura. Thank you. Na gĩcoka kũu Nyaikuru ũmageithia mũno. Ngũmageithia. Thayũ. Nawe nguga ũthece hororo ũrorĩma gũkumia. Ũrorĩma nyambo. Asante sana. Thank you. Ngatho cia mwanya tumana Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nyaikuru, na ĩmwe kwa ĩmwe twĩ haha mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũinĩkĩrĩrie hau kana tũtirĩre hau nĩgetha nengererie ĩno nĩ mwaro njoke na professor na engineer thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. No nĩ egũkũne mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash nĩ gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box nĩ 6 icio, cagũra ĩrĩa ĩgũgũkenia na nĩgetha wĩhotanĩre mbeca. O box ĩna mbia no ũkorane na nginya 500,000. Tũikĩrie tũke kava cia mĩtambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa